Wĩthekere, wĩng'aũrĩre, ũkenio na mĩtheko, wegekwo nĩ njamba cia mĩtheko, njamba cia mĩkwekwe, we wĩkenere, bũrũri wothe ũkirĩte ki, nĩkĩkĩla. Pastor maũndũ nĩ makĩonagwo tondũ angĩkorwo nginya maũndũ wa kũhũna ũkĩhũrĩrwo mami wao rĩ, o ũndũ wothe wekĩka mami ũkawaria na ũyũ. Kana nĩ twenda kwanjia biacara, mami, twanjie rĩkũ? Wow. Hi, Pastor Jane and Julius. Hello. Niĩ mũtumia agĩire mwana na ngĩmenya mwana ti wakwa, no ũndũ ũrĩa wa kũgegania kana wa mwanya nĩ atĩ niĩ ndendire mwana ngĩmena mũtumia wakwa. Ndĩ sawa? Aca, ndũrĩ sawa. Ndarĩ sawa, abatiĩ Ĩ, kũmenya ndũrĩ mwana. sawa. Tondũ nĩ wega mũndũ akemenya hena gathĩna akahota gwĩthondeka. Namba ĩmwe wagĩrĩirwo kũmenda ĩrĩ wendo wa mwana nĩ tofauti na wendo wa mũtumia. Na nĩ wega wĩyũrie atĩrĩrĩ, wendo waku na mũtumia waku ĩrĩire ha? Kana hihi nĩkĩ gĩatũmire ũtweke? Hihi wendete kũheo kĩndũ kĩu tũkugĩte attention, na mwana wamũnyita no egũtinda akũrorete ũguo, ũkona ũyũ nĩguo ndendaga. Kana hihi aramena mũtumia tondũ mwana ũyũ ti wake? Mwana ti wa mũtumia. Arauga atĩrĩrĩ, "Hi, Pastor Jane and Julius." Hi. Mũtumia wakwa agĩire mwana, ngĩcoka kũmenya mwana ũcio ti wakwa. Ũndũ ũrĩa wa mwanya nĩ atĩ rĩu nyendete mwana ngĩmena mũtumia wakwa. Ndĩ sawa? Reke njuge wĩ sawa i tondũ hena kĩronda watihirio nakĩo ngoro nĩ gũkorwo nĩ wamenyire mũtumia waku nĩ umĩte nja, no ũkĩremwo nĩ gũkĩaria, ũkĩremwo nĩ kũrikĩria kwenjera ndeto ĩyo nĩguo ũhote kũhonia ngoro. Ũgĩkirĩra ndeto na ũkĩmĩkunĩka o ũguo, wendo waku ũgĩtwara he mwana, na ũmenye in the long run nĩ ũraumia. Na ũraumia nĩ ũndũ wa kĩ? Wendo wa mũtumia waku nĩ wendo wa mũtumia waku. Wĩna thĩna ũmwe ũtarĩ warĩmĩrwo. Nĩ wega wambe ũcokie ngoro yaku thutha, wĩre ngoro yaku atĩrĩrĩ, reke nĩmĩre thĩna witũ wa mũtumia wa ũrĩmĩra-rĩ mende-rĩ. Pastor Julius, kana wĩ sawa? Nguga atĩrĩrĩ, yes, e sawa tondũ hena kaũndũ kau wendo ũcio arĩ onaguo wa mwana. No mwena wa mũtumia ndarĩ sawa, ndarĩ sawa, tondũ nĩ ta rĩrĩ, nĩ waringwo nĩ ngari, ũgacoka ũkenda andũ arĩa magũteithia mo na ũgate ngari ĩrĩa ona gũtuĩka no ĩtuĩke, I mean, ũgetigĩra ngari ĩrĩa mo tondũ ĩyo yakũringire no ndĩarĩ na ũru mũno ona gũtuĩka nĩ imĩte nja. Ngaiga atĩrĩrĩ, nĩ wega ũrore ngoro-inĩ yaku, tondũ either wende mũtumia tondũ mwana ũyũ no akinya handũ athiĩ no ũgatigwo na mũtumia ũtangĩhonia ironda icio. He hĩndĩ ũgakinya ona no wĩke no ũgerengere mũtumia ũyũ. Koguo caria counselor, mũikare thĩ nake nĩguo ahote gũgũteithia kũrutũra maũndũ marĩa me thĩinĩ wa ngoro yaku na gũcokera wendo ũcio wa mũtumia, tondũ ũngĩenda na mwana peke yake ũtige mũtumia nja, otherwise ndũgakorwo wĩ mũkenu thĩinĩ wa kĩhiko kĩu. Mwĩroreri, tabarĩra nĩgĩire mũrĩo, no mathaa maitũ pastors nĩ mathira. Tũtibatiĩ gũkorwo gũkũ rĩu, nĩ tabarĩra ĩngĩ ĩbatiĩ gũka. Nĩ ndĩrenda mugĩre mwĩroreri ũhoro. Ngai akũrathime mwĩroreri witũ. Ihoya ritũ nĩ rĩmwe, atĩ mũciĩ waku nĩ warũma. He kaũndũ ũmũthĩ wegaĩra kage gũteithia atĩ kuma haha uge kĩhiko gĩaku nĩ kĩakena, na Ngai akũrathime. Nguga atĩrĩrĩ kwĩ mwĩroreri, rora maũndũ marĩa meheretie kwĩhokeka thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku, na ndũgeterere werwo, marutĩre wĩra, ũmarĩmĩre nĩguo ũcokie kĩhiko gĩaku gĩkorwo kwĩna mwĩhoko na wendo. Otherwise Ngai amũrathime na amwĩke wega na amũmenyere kĩhinda gĩkĩ gĩa corona. Hiti cia kũraya, mwĩroreri, ciĩrirwo itihinyagia mahĩndĩ o nginyagia mũthenya ũcio ũngĩ wa Saturday. Twakwendera kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtauma thutha nĩ kĩeha, na ũgĩe na ũtukũ mwega na ũthiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV.